Ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro thaa ithatũ. Maneno ya wezi ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela ama waende mbinguni. Maneno hiyo imeishia hapo. Religious leaders and all Kenyans of goodwill to come out and condemn the attempts to return our country to the dark ages. Ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia mũingĩ gũkĩrĩra mĩario ya president ĩgiĩ aungumania. We are going to visit all the regions in the country. Those were the former provinces, and we are going to hear the views. Rũhonge rwa borithi kwambĩrĩria mũbango wa gũcenjia uniform cia maabitha a borithi. Bataraitha ĩrĩa tũrahetwo nĩ thirikari itũ ĩrakĩgeretio no nĩ bataraitha ĩtanatũtwara wega tondũ tũrarĩkirie kũmenya ti ya kũhanda waru. Arĩmi a Nyandarua na Naikuru gũkaya nĩ ũndũ wa ũnyihu wa magetha. Na ndundu ya mamĩnĩsta kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa kuongerera marĩhi ma NHIF. O haria ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera mwĩroreri twĩna ngatho tũgĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro TV tũkũmenyithia maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ witũ wa Inoro thaa ithatũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimu, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, kĩama kĩa mawakiri kĩnyitanĩire na ikundi itiganĩte cia kũhũranĩra ikundi ihoto cia mũingĩ kĩrenda President William Ruto augũkwo mũkana wake wa makinya marĩa abangĩte gũtacũkĩria aungumania na arĩa matwarĩte macira igoti-inĩ marĩa magirĩtie thirikari ĩiyũkie ũramati wa kambuni ya cukari ya Mumias. Mũkana wa President wĩna matua matatũ wa kwenda aungumania na ene macira maya mathame Kenya, amatware njera kana amambatie matu-inĩ. Wawerũ wa Nyambura nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Wendi wa President William Ruto ũngĩhinga njĩra ya kũng'ethanĩra na aungumania na arĩa matwarĩte macira marĩa maragiria thirikari ĩtabanie mogarũrũku ũthondeki-inĩ wa cukari na makĩria kambuni-inĩ ya Mumias ĩna marũngo matatũ. Nimesema hawa watu mambo yao ni tatu, si ndio? Either wahame Kenya ama waende jela ama waende mbinguni. Hakuna dawa ingine. Mũrũgamo ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie kwĩyumĩria rĩrĩa mũhũri wa biacara ũĩkaine thũgũrĩ-inĩ ya cukari Jaswant Rai anyitĩirwo mĩgwate gũkũ Nairobi nĩguo ũrurumũrĩte marakara ma ngwatanĩro ya mawakiri na ikundi itiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ iria ciugĩte atĩ njĩra ĩrĩa president arenda kũgereria bũrũri yaya kũũcokia ũkombo-inĩ wa andũ gũtuĩrwo gũtarĩ kũrũmĩrĩra mũthingi wa watho. The demand that we want to make on the president is to not only withdraw and apologize for those very, very unfortunate remarks, but also to allow the due process of law to take its course to its logical conclusion. Tunamrai Rais Ruto aweze kuangalia kule alikotoka na ajue kwamba tukiendelea hivi basi nchi yetu hii na Wakenya kwa jumla ndio watakaoumia zaidi. Is Mr. President, lance this boil before you too get consumed by the lawlessness that you saw in your predecessor and in the previous administration. Ikundi ici ciugĩte atĩ mĩario ya president no gĩcunjĩ kĩa rũrenda rwa maũndũ marĩa makoretwo makiumĩra marĩa mangĩhũthĩrwo kuonania atĩ thirikari ĩrenda kuma barabara-inĩ ya gwathana kũringana na mĩthingi ya watho, ĩndĩ akenya makamoya na ũhũthũ ona thutha wa president kwĩrĩra akenya akĩmatha kura na thikũ-inĩ cia mbere cia wathani wake atĩ gũtirĩ hĩndĩ agacokia akenya wathani-inĩ wa mũthemba ũyũ. Mumekubali wezi wote tuwafukuze? Maneno ya wezi ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela ama waende mbinguni? Maneno hiyo imeishia hapo. Even though Mr. Rai is being accused of frustrating the revival of sugar industry, there are better ways to address this other than the president of a democratic country issuing callous threats by the roadside. I want to ask the president and the deputy to know that to whom more is given, more is required of them. They must respect the constitution, the rule of law, and they must govern justly. Ona kũrĩ o ũguo, thirikari ĩkoretwo ĩgĩtarĩria kĩgirĩko kĩayo rĩrĩa mĩbango yayo yathatio kũhũthĩra mĩthingi o ĩno ya watho. Kwa mũhiano, mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa igwa, kahũa na macani makoretwo magĩtĩrio nĩ ũndũ wa macira marĩa maikaraga makĩhandagwo igoti-inĩ nĩ ang'ethanĩri amo, noguo thirikari ĩkaremwo kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ arĩmi. Kĩgirĩko gĩa thirikari na macira igoti-inĩ ti kĩerũ na kĩehĩrĩirie gatũrũ-inĩ ka ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta nginya ũtongoria wake ũgĩtiga gũtĩa matua mamwe ma igoti. People will say that the court process is being used to frustrate, but that is a question of perception, because in a court of law we have laws that ensure equality of parties that appear before it, and each party has an opportunity to present the case that they have before an impartial arbiter who is the court. Rĩrĩ thĩ yothe yerekeire gũkũngũĩra mũthenya wa kũgitĩra ihoto cia mũingĩ, ngwatanĩro ya mawakiri ĩnyitanĩire na ikundi itiganĩte cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ ciranyitĩrĩra atĩ akenya nĩ magĩrĩire kũnyitana kũgitĩra ũhotani wa mĩaka 13 harĩ kũgitĩra ihoto cia mũingĩ ũrĩa warehirwo nĩ gatiba ya mwaka wa 2010. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ nĩ rũrugũrĩtie uniform njerũ ya maobitha a borithi ĩrĩa merĩgĩrĩirwo gũcagũra mũthemba ũrĩa marenda gatagatĩ ka mĩthemba ĩna mĩerũ ĩrĩa ĩgũthiũrũrũkio icigo-inĩ ciothe 8 cia bũrũri. Mũingĩ ũndũ ũmwe na maobitha a borithi makĩũrio macagũre ĩrĩa mekwenda. Kũringana na Peter Ndung'u ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi, augĩte nguo ĩrĩa ĩgũcagũrwo nĩ andũ arĩa aingĩ nĩo megũtwara kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũkinyanĩria mogarũrũku macio. Njenga wa Wambui arĩ na riboti makĩria. Thutha wa mĩaka 6 kuma rĩrĩa uniformu njerũ ya maobitha borithi yarehirwo, rĩu rũhonge rwa borithi nĩ rwambĩkĩte mũtaratara mwerũ wa gũcenjia nguo icio, kũrĩa mambĩtie gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria mendekithia ma maobitha borithi na mũingĩ megiĩ uniformu ĩrĩa ĩrendekithio mekĩrage. You also saw it, they were overwhelmed and very happy because they feel part of that process, that a uniform presented to them. We gave them free time to choose freely without interference. Makĩambĩrĩria na mũciĩ mũnene wa Nairobi mbere ya mathiĩte thĩinĩ wa itaro ciothe 8 cia bũrũri kũria mũingĩ mekwenda uniformu ĩrĩkũ gatagatĩ ka mĩthemba ĩna ya nguo icio. Peter Ndung'u ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ĩno augĩte mũthemba ũrĩa ũgũcagũrwo nĩguo magatwarĩra kamĩtĩ ĩrĩa ĩkarĩkĩrĩria mĩhang'o ĩyo. All the views we shall consolidate and present that committee to the appointing authority, who is the IG. Mogarũrũku maya mokĩte thutha wa mĩaka 6 kuma rĩrĩa uniformu ĩrĩa maabitha a borithi makoretwo magĩkĩra yarehirwo. Ndung'u akiuga yarehire mawoni ngũrani amu maobitha a borithi matiakuruhanirio mĩhang'o-inĩ ĩyo. Let me tell the uniform that was contentious was the GD, General Duties, or Kenya Police Service, and as has been raised by your colleague, it has issues because there was no such process as we are doing now. We started the other way round. Eh? Now you see we have started on a public participation. Eh? The other one was unveiled abruptly. As I talk on behalf of this committee, we're just collecting views. Eh? In terms of wording and funding another one, I not speculate on it because I don't know. Yes, but it will be taken care of by the relevant authorities. Na niguo matigacagure kindu magacoka kwirira. Gikundi kimwe kia maobitha a borithi kierwo gikire uniform iyo niguo aria mauma guku macikirie kura kuringana na iria yakenia maitho mao. Ata guku uniform iria igwikiritwo gibandiko kia A niwe cagurirwo ni andu aingi. To submit our report on 7th, eh? But we must also take accounts, maybe something may happen, so it may change, it may increase or what, eh? Yes. 7th of next month? No, September. Yeah. September, yeah. No ndĩrĩ na ũtiganu mũnene na uniformu ya hau kabere tiga rita rĩrĩ atumia marĩkĩraga uniformu ĩhanaine na arũme na oho guoko kũrĩo kwĩna bendera ya bũrũri wa Kenya na oho nĩ iria ikoragwo na rĩtwa rĩa abithaa wa borithi gũteithĩrĩria mũingĩ kũmenya nũ marakuruhana nao ũndũ ũrĩa ũtarĩ ho uniformu-inĩ icio ingĩ. Thutha wa kũrĩkia na Nairobi mũthenya wa rũciũ magakorwo kaunti ya Nyeri mendekithia ma mũingĩ na maabitha a borithi makĩrĩgĩrĩrwo gũtuithania cira ũyũ ringana na uniformu ĩrĩa ĩgũcagũrwo mũno. Nĩ mũtaratara maobitha a borithi marehokwo megwĩcagũrĩra nguo iria marenda o ene makiuga icio ingĩ makorirwo makĩheo hau kabere matiũrĩtio na nĩkĩo aingĩ ao marĩ na woni ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Mwanake ũmwe kuma itũra rĩa Nembu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Mũhuro nĩ amakĩtie aikari thutha wake gũthũkangia kaburi ka ithe mũmũciari. Peter Kagumu ũrĩa ũranyitĩtwo nĩ maabitha a borithi no aracoka kũrekererio kũratuĩka akoretwo agĩthogothana na arĩa maciaranĩirwo akĩregana na wendi wa ithe wa kũhe kanitha mũgũnda na gũtiga ũtonga wake kũrĩ ciana ciake ciothe nginyagia cia airĩtu. Aikari a itũra rĩa Nembu Gatundu ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu matigĩtwo na kĩmako kũrũmĩrĩra gĩko gĩa Peter Kagumu gĩa kwananga kaburi ya ithe mũmũciari gĩko kĩrĩa gĩakĩrĩirio nĩ ngucanio cia igai rĩrĩa matigĩirwo. Nĩ ithuĩ tũiguĩte ruo rwa mũciĩ witũ gũtũra na kĩeha igũrũ wa mũndũ ũmwe areĩta mũhunjia. Ta rĩu kaburi ya baba ĩrokire bishop ũrĩa wathikĩte baba aroka aruta wĩra mũnene mũno wa mbeca ciake arahũthĩra mbeca ciake akomborithĩtie indo ikarehe ngari kaburi ĩroka ĩrekĩrwo tairo na ĩrarĩkĩrĩra mwanake ũcio ũreĩta Peter Kagumu kana Mau Mau akuaga rũirũ aroka aramomora kaburi ĩyo ya baba yothe. Kũringana na arĩa maciaranĩirwo nao Kagumu akoretwo akĩenda arekwo arũgamĩrĩre indo iria matigĩirwo nĩ ithe iria nĩ hamwe na mũgũnda wa ĩka 3 ũrĩa ithe augĩte ũgaĩrwo nginyagia airĩtu ũndũ ũrĩa ataiganĩire naguo. Endaga kanitha ĩrĩa yaheanirwo nĩ baba nĩyo ruo rwake rũingĩ mũno agacoka airĩtu nĩ mahetwo buroti nĩ mahetwo mũgũnda mũgarũ noguo indo icio arenda kũgarũra mũgarũ na ũrĩa cigo cia baba ciugĩte na ithuĩ twĩ ciana cia mũciĩ ũyũ tũĩ nĩ ũmwe witũ no nake thĩinĩ wa ciana tũtigĩtwo twĩ ciana 8 nake wa 9 eigĩte ewika mũgarũ kũnyamaria mũciĩ. Nĩ ũndũ wa kwĩyenda endaga arigĩra maũndũ mothe eika nĩ ũndũ ingĩenda kuga nĩ tũretha haki itũ kũrĩ thirikari na kwaga ũguo nĩ tũkuoya ikinya moko-inĩ maitũ. Ti rita rĩa mbere mwanake ũyũ aratumũra ngũĩ mũciĩ-inĩ ũyũ gũkĩrĩkana akuaga banga hĩndĩ ciothe na atĩ ona anaguraria amwe a arĩa maciaranĩirwo nao. Niĩ nĩageretie kũndema thabarĩ cingĩhinga 3 no ngamũkĩrĩra ndathi ndamũriboti ũhoro ũgathiĩ ũkagĩa nduma rĩu nginya nĩ haha tũkinyĩte ithuĩ tũtikũgiana nake rĩngĩ. Kũhũra andũ nĩ atũhũrĩte tiribũ kĩndũ tiribũ 3 agatũhũra nginya mbara ya mwĩrĩ na hĩndĩ ciothe akĩrũa arũaga banga wĩ guoko ta rĩu ona hĩndĩ ĩyo kaburi ĩno ya baba yakagwo agĩũka okire banga wĩ moko ona tiga bishop ũcio wakorogaga kaburi ĩno ya baba enyihirie agĩturia maru hau kaburi igũrũ ona akendaga kũmũtema. Nĩ andemangĩte niĩ ndĩ ta Miriam nĩ atemangĩte mwanake ũrĩa witũ mũkũrũ ndendaga kũmuona. Rĩu ithuĩ tũkauga rĩu tũkinyĩte handũ tũkauga rĩu tũkwanĩrĩra ũhoro ũyũ tondũ mũciĩ ũyũ nĩ ũikarĩte wĩ kĩriga-inĩ ihinda inene mũno. Thogothogo ici ciarĩ kuo nginyagia ithe wao arĩ muoyo ciana cia mũciĩ ũyũ ikiuga rĩu nĩ ciagithĩtie nginyagia nyina wao thayũ. Aigaga atĩ gũkũ gũkagĩa thayũ rĩrĩa mami agakua na rĩu tũgakĩona hatirĩ ũndũ tanganja kũringana na ũguo athiĩte nĩ ma nĩekũnina mami. Mami witũ tũmũhingagĩra kuma rũcinĩ tũmũhingagĩra kuma rũcinĩ Okorwo gũtirĩ mũndũ tũmũhingagĩra kuma rũcinĩ, tũrĩmũhingũrĩra ithaa rĩrĩa rĩũka, tũmumie, tũmũhe kariũa kanini, tũcoke tũmũcokie nyũmba. Harĩa maũndũ makinyĩte, andũ a bamĩrĩ ĩno marauga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa ngucanio ici itũmĩte maikarage na kĩagago. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tũgakĩhoka mũciĩ ũcio nĩ ũkũgĩa na thayũ. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩcunjĩ kĩa arĩmi kuma kaunti cia Nyandarua na Naikuru nĩ matũngĩtio nĩ igũtha inene thutha wa magetha mao kwaga gwĩka wega kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrainĩkĩrĩire na mbura ya kĩmera kĩnini. Kũringana na arĩmi arĩa twaranĩirie nao, mamwe ma magetha marĩa marahukire nĩ kumana na mbura kũrengeka irio itarĩkĩtie gũkũra, arĩmi kũhũthĩra bataraitha ĩtaratwarana na mĩmera, na kwaga mbegũ cia kũigana na nginyanĩru cia kũhanda. Ann Ngigĩ wa Nyamũ arĩ na riboti makĩria. Twakinya mũgũnda-inĩ gwa Samuel Mwangi itũũra-inĩ rĩa Kenyatta Road, Magumu, Kĩnangobu, tũramũkora marĩ na mũtumia wake Monica Mwangi makĩgetha waru mũgũnda-inĩ wao wa kuota ya ĩka. Na twaikia maitho magetha-inĩ ma waru marĩa maraumia mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ biribiri, na maratwĩra nĩ mũgarũ na ũrĩa mararĩ matanya mao. Bataraitha ĩrĩa tũrahetwo nĩ thirikari itũ ĩrakĩgeretio no nĩ bataraitha ĩtanatũtwara wega, tondũ twarĩkirie kũmenya ti ya kũhanda waru, tondũ twahanda waru citũ harĩa ĩbatiĩ kũrutĩra ihũa nĩho ĩratutĩra, ĩgĩtuta ĩhana ũguo, ndĩrĩ kĩndũ ĩrakorwo ĩkĩrĩte. Kawaru gaka wakora tũkĩgetha rĩ, nĩ gaceke, gatiratunguha, yani gakahoha, wakenja kawaru kau gatirĩ, yani gatihana ũrĩa tũragethaga waru mbere-inĩ, tondũ bataraitha ĩrĩa tũraheirwo rĩ nĩ ya NK handũ ha DAP. Mateta ma arĩmi matũũra-inĩ maya ma Kĩnangobu mararutirwo wĩira nĩ mbica ya mĩmera ĩrĩa tũrakora gũkũ, mboga igĩtuĩka iromire nĩ kwaga bataraitha ĩraringana na ĩrĩa ĩtũmaga ciĩke wega, mbembe ikahuka thutha wa mbura ya kĩmera ĩrĩa ĩrerĩgĩrĩirwo gũtũma igĩe na irio kũrenga itakũrĩte, na magetha ma waru magathingithio nĩ bataraitha na mũthemba wa mbegũ ĩrĩa marahandire. Tondũ he handũ hakinyaga mbura ĩgatuĩka nĩ yatuĩkĩra, mbura yathira-rĩ, ũtarĩ na any other source of water rĩ, nĩwona indo ciaku nĩ kũma ikũma kana itharare, ũgĩe na magetha matarĩ makinyanĩru. Arĩmi marauga korwo no mareherwo bataraitha ĩrĩa ĩraiguana na mĩthemba ya irio iria ihandagwo gũkũ ta ũrĩa kũrakoretwo hau kabere, na menjerwo maĩ ma kũrĩma, riboti cia magetha gũcoka thĩ matũũra-inĩ ma gũkũ, matũũra marĩa marĩ ngumo na kũhũnia bũrũri, no iriganĩre kaimana kuona mĩgũnda ya gũkũ ĩrĩ tĩri mũnoru na arĩmi makoragwo mahothete ngoro ciao ũrĩmi-inĩ. Badilisha witũ atwĩtĩrie wa fertilizer ya kũrĩma waru na ya kũrĩma mbembe na ya kũrĩma mboga, tondũ ĩyo nĩ ĩroneka tarĩ ya kũrĩma mbembe. Twenjere ndemu iria irenja kũrĩa kũngĩ nĩgetha tũhote ona ithuĩ kũgĩa na maĩ ma kũrĩmaga, na twarĩma ona ng'aragu ĩyo ĩrainwo rũgano rũu nĩ tũkũhota kũrũnina tũrĩ aikari a Kĩnangobu. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhe arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ, arĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua marauga bataraitha ĩrĩa maramũkĩrire kuma kũrĩ thirikari ndĩnatwarana wega na irio iria mahandaga, noguo makauga kwaya gũkorwo na ũnyihu wa magetha noguo thogora ũgũkorwo ũkĩambatĩra. Kĩribotera Inooro TV kuma Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Thengio Ann nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, rũrĩrĩ rwa Ũkabi nĩ rũtabanĩtie igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari nene kũhĩtũkia itua rĩa kũhũndũra ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa Amboseli rungu rwa thirikari ya kaunti. Nĩ igongona rĩratabanirio kũringana na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Ũkabi thĩinĩ wa rũnyanjara rũrũ, ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura aratarĩria. Oltukai gatagatĩ-inĩ ka rũnyanjara rwa Amboseli nĩkuo igongona rĩrĩ rĩa mwanya rĩratabanĩirio na rĩragomithanĩtie atongoria a rũrĩrĩ rwa Ũkabi, aikari a kaunti cia Kajiado na Narok, ũndũ ũmwe na ahũranĩri a ihoto cia nyamũ cia gĩthaka gũkũngũĩra gũcokio kwa ũramati wa rũnyanjara rũrũ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kajiado. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩtio thutha wa President William Ruto gwĩtĩkĩria rũnyanjara rwa Amboseli rũcokio rungu rwa ũramati wa thirikari ya kaunti ya Kajiado, ũndũ ũrĩa nginya watũmire Governor Joseph Ole Lenku aite maithori. And today we are celebrating God and thanking the President that this historical injustice has been reversed. We appreciate the monumentous job ahead of us of restoring Amboseli glory and taking Amboseli to the right position. Rũnyanjara rũrũ rũnganagia mũigana wa ciringi mirioni 480 o mwaka, na kũringana na ũiguithanio ũyũ mwerũ, kaũntĩ ya Kajiado ĩrĩtigagwo na nuthu ya mbeca ici. That this is a special day for the Maa speaking people. It's a special day because we want to thank God for returning Amboseli to the people of Kajiado. It's a special day because we want to thank the president for correcting a long-standing injustice to the people of Kajiado. Thank you even for giving trust and having that trust to the county government of Kajiado that they can manage this ecosystem. Rĩu kaũntĩ ciothe ciokabi ciĩna ũtonga wa nyanjara iria cikoragwo na nyamũ iria cigucagĩrĩria agendi na njĩra nene. Narok ĩrĩ na Masai Mara, nayo Kajiado ĩkĩyatĩra Amboseli. Ona angĩkorwo Amboseli ti nene ta Masai Mara, ĩkoragwo na nyamũ nyingĩ na ithano iria cigucagĩrĩria agendi na njĩra nene no cikoragwo gũkũ. Our people all over from Kajiado, Laikipia, Narok, Samburu, and also Randile in Marsabit are all here today to show the whole world that what the president has done is the right thing. This park was taken back to national government or KWS in 1971. Na hau kabere rũnyanjara rũrũ rũraramatagwo nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS. Kũrũcokia ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kaũntĩ kĩarĩ kĩheo gĩa President William Ruto kũrĩ rũrĩrĩ rwa Okabi hĩndĩ ya kiumia kĩa gũkũngũĩra na gũthoma maũndũ megiĩ rũrĩrĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mũkenya ũrĩa mwandĩke na ona mũmwandĩki rĩu mabatie kũnyitanyitia mũhuko ona makĩria thutha wa ndundu ya amĩnĩsta kũhetũkia rĩandĩkithia rĩa President William Ruto rĩa kwenda mbeca iria arĩa andĩke na andĩkani marĩhaga cia NHIF ciongererwo nginya gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana kĩa mĩcara ya mwandĩkwo. President arĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ cia Vihiga na Bungoma nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga arĩa marĩ na mĩcara nĩo mabatie gũteithĩrĩria kũhũthĩria arĩa matarĩ na ũhoti thogora wa ũrigiti. Harun Njoroge wa Maina no harĩirie riboti ĩno. Nĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa wathani wa bũrũri ndundu ya minista gũtabania mũcemanio thingira-inĩ wa iregi wa Kakamega. President William Ruto agĩtongoria mũcemanio ũyũ agĩtiriha icera rĩake rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. We pray, Heavenly Father. No kũrĩ andũ arĩa andĩke na andĩkani, mũcemanio ũyũ wa Kakamega o rĩngĩ ũkĩte na gĩthingithia kĩnene mĩhuko-inĩ yao gwakinya nĩ marĩhi ma NHIF, kuona a minista nĩ metĩkĩrĩte wendi wa president atĩ o mwandĩkwo agatinio gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana kĩa mũcara wake cigathiĩ kũrĩ NHIF, na ona mwandĩkani agatinio gĩcunjĩ o ta kĩu kũrĩhĩra o mwandĩkwo. Leo katika baraza la mawaziri hapa Kakamega tumeapprove ile program ya universal health coverage. Katika hiyo sheria vile niliwaeleza, tumepunguza gharama ya NHIF kwa watu wadogo. Wale mnalipa saa hii 500 kwa mwezi, tumesema tutapunguza mpaka shilingi 300 kwa mwezi. Na wale hawana uwezo kabisa, sisi tutawalipia kama serikali. Lakini wadosi kama mimi, Omboko Milemba huyu na huyu mjumbe wenu, tutalipa zaidi. Si ndio? Si kila mtu abebe mzigo ile anatoshana na yeye. Si mama mboga abebe ile anatoshana na mama mboga. Na gavana abebe ile anatoshana na gavana. Na rais abebe ile anatoshana na rais. Si namna hiyo? President akiuga ĩno nĩyo njĩra ya kũiganania itonga na athĩni guoka nĩ kũhota kũrũgamĩrĩra thogora wa ũrigiti. Na tunabadilisha mambo mengine mengi so that we can make healthcare in Kenya not a privilege of the few who can afford, but the right of every Kenyan who requires affordable and who requires medical care. Rĩu thutha wa amĩnĩsta kũhetũkia rĩendekithia rĩrĩ rĩtũmĩtwo mbunge-inĩ na kana mũhuko wa mwandĩkwo na mwandĩkani nĩ igũthingithio makĩria ya ũrĩa ithingithĩtio kana nĩ ikũiguĩrwo tha, nĩ itua rĩrĩ moko-inĩ ma ambunge. Na ndugu yangu Omboko Milemba, wapitishe hiyo sheria ndio tuwe na hali ya kisheria ambayo itasimamia matibabu katika taifa letu la Kenya. Kũringana na rĩendekithia rĩrĩ, andũ a mũcara wa 40,000 mekuongererwo marĩhi ma NHIF kuma ciringi 950 o mweri kinyagia ciringi 1,080. A mũcara wa 60,000 marĩrengagwo ciringi 1,620 kuma ciringi 1,200. A 90,000 marĩrengagwo ciringi 2,430 o mweri kuma ciringi 1,600. A mũcara wa 100,000 marĩrengagwo ciringi 2,700 kuma ciringi 1,700 o mweri. A mũcara wa 200,000 makarengwo ciringi 5,400 kuma ciringi 1,700 o mweri. Na ona mũcara wa 500,000 arĩa mararĩhaga ciringi 1,700 kwa NHIF o mweri rĩu marĩrengagwo ciringi 13,500 o mweri. Marĩhi maya maroka thutha wa thirikari kũgathĩkĩra andĩkwo na andĩkani gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana harĩ o mwandĩkwo na ingĩ gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana harĩ mwandĩkani irĩ mbeca cia nyũmba, na erĩ aya no merĩga kuongererwo marĩhi ma NSSF kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, mwandĩkwo akĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 6 harĩ igana kĩa mũcara wake na mũmwandĩki akarengwo gĩcunjĩ o ta kĩu kĩa 6 harĩ igana o mweri cigathiĩ harĩ mbeca cia NSSF cia o mwandĩkwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na riboti ĩyo ya Harun ĩgiĩ maruta ma andĩkwo na andĩkani tũkwamba tũikĩrie o hanini tu, no nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria, NTSA kũria matereba magĩe na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa arutwo maracoka cukuru. Nĩ twacokereria tũgakwamũkĩra o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Kamĩtĩ ya ambunge 17 ĩrĩa yũmbĩtwo gũthuthuria mĩgendere ya kambuni ya Worldcoin gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yambĩrĩirie cikaro cia kũhũnga maabithaa matiganĩte ciĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa kambuni ĩno. Kamĩtĩ ya gũthuthuria wĩkinaĩ wa nenda-inĩ ĩrĩa yuma mbere ya kamĩtĩ ya mbunge yuma na ihinda iritũ rĩa gũcokia ciũria rĩrĩ yugĩte kwaya gũkorwo na ũgwati wa kĩbũrũri kumana na maũndũ megiĩ a Kenya marĩa monganĩtio nĩ kambuni ĩno. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Kamĩtĩ ya mbunge 17 ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Narok ya Ithũĩro Gabriel Tongoyo nĩ yambĩrĩirie ũthuthuria wa kambuni ya Worldcoin gũkũ bũrũri-inĩ. Gwĩcukĩrwo kambuni ĩno nĩyonganirie maũndũ maingĩ megiĩ a Kenya arĩa moirwo mbica cia maitho na ĩratanya kũhũthĩra ndĩta ĩno ũrĩa gũtagĩrĩire. Thank you, Honorable Chairman. Kamĩtĩ ya gũthuthuria wĩkinaĩ wa nenda-inĩ yuma mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mbunge. I'd like for them to submit to this committee a list of the Kenyans who are operating on behalf of WorldCoin or for WorldCoin in Kenya to the best of their knowledge. I think the names are in the public domain. One is called Wangeshi and the other is called Rachel Mwende. Ũhoro umbũkĩtwo na gũkorwo kambuni ĩno yandĩkithĩtio bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa ndĩta ĩrĩa yonganirio kuma kũrĩ ya Kenya ĩigĩtwo. Kambuni ĩno ndĩrĩ na marũa ma kũruta wĩra Amerika hamwe na China kumana na mawatho marũrũ ma kũngania data. For those who have downloaded the World app, even just for the purposes of curiosity, it actually has a disclaimer that you must not be a US citizen to proceed with the registration. So that explains why we are able to report that they cannot operate in the US despite having an office in San Francisco. What you think are existing legal gaps that WorldCoin might have exploited, and especially in the Kenya Privacy and Data Protection Law. Abunge merĩtwo kambuni ĩno ĩrarongoreirie kũngania data kuma mabũrũri-inĩ marĩa matarĩ matongu mũno Nĩguo kũhenereria andũ na mbeca nini icoke yoe riboti cia gũcirutithia wĩra ũngĩ. Ambunge makĩenda kũmenya kana kũrĩ mũkenya wamũkĩrire ciringi 7,000 iria merĩirwo moyo mbica ciao cia maitho. Can you really be able to confirm, because so many Kenyans, we saw them in the television, especially during the registration at KICC, lamenting that they were just induced by the 7,000, and many of them did not even receive it. Could it been a scam? It is highly likely that they will not be able to convert that into physical cash. That is a deception measure to allow for people to come give out their information. Look at the mobile application first of all. You sign up, give your mobile number, email address, thereafter have an iris scan. Kambuni ya Worldcoin ĩrerĩkana kuoya mbica cia maitho kuona gũtirĩ ritho rĩhanine na rĩa ũrĩa ũngĩ, na ũguo nĩmekũhota kũmenya maũndũ mothe megiĩ mũhũthĩri wa nenda ciao rĩrĩa aingĩra mũtambo-inĩ wao. You cannot use my eye to identify yourself. I cannot use your eye to identify yourself. Kamĩtĩ ya gũthuthuria wĩkinaĩ wa nenda-inĩ yugĩte kũrĩ na mogwati kĩhĩri hamwe na kũharagania mũrutĩre wa wĩra wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ, kumbũrania thiri cia bũrũri ciĩgiĩ ũgitĩri, gũteithĩrĩria ũthambia wa mbeca hamwe na kũhũthĩka gũteithĩrĩria ikundi cia itoi. This cryptocurrency could challenge the central bank's ability to control the money supply and implementing the monetary policy. Thengia ya macio, kamĩtĩ ĩno yuma na ihinda iritũ rĩa gũcokia ciũria itiganĩte kuma kũrĩ ambunge cia muoroto wa kambuni ya Worldcoin ũrĩa yahotire kũngania data ya mwanya ya Kenya thirikari ĩtekũmenya. Our good friends are curtailing our committee's work. When they say they are private to information, they don't want to disseminate the information because they are not the chair. Where are we going as a committee? You are facing the committee right now. You need to have 100% disclosure of what you know. You are the people, unless you are running away from your mandate, who are where the buck stops. It is you. Actually, the people who dropped the ball is you. So you must answer the questions as they have been asked by this committee. Kamĩtĩ ĩno ya gũthuthuria wĩkinaĩ wa nenda-inĩ yendekithĩtie kambuni ya Worldcoin ĩthiĩ na mbere gwĩkĩrĩrwo mĩkana bũrũri-inĩ nginya ũthuthuria ũrĩkĩrĩre, ona gũtuĩka kũrerĩkana Kenya no marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia kũhũthĩra rũrenda rwa Worldcoin. Kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩrathuthuria kambuni ya Worldcoin ĩrathiĩ na mbere na cikaro ciayo rũciũ. Maabitha a kambuni ĩno makĩrĩgĩrĩrwo gũka mbere ya kamĩtĩ ĩno gũcokia ciũria itiganĩte cia mũrutĩre wa wĩra wa kambuni ĩno, nĩ ndĩta ĩigana atĩa yoirwo kuma kũrĩ ya Kenya na ũrĩa marabanga kũmĩhũthĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro cia mbunge kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kuma Nairobi tuthie kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa rũhonge rwa ũgendi mwena ũyũ wa Lamu nĩ rũmwe rwa rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩgucĩrĩria andũ aingĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Nĩguo gũkũria rũhonge rũrũ ona makĩria, rĩu kũrĩ na boat ĩthondeketwo na mũhiano wa nyũmba na ica-inĩ ikuhĩ nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene iria-inĩ rĩrĩ. Wambui wa Macharia nĩwe ũratarĩria. Mwaka-inĩ wa 2007 nĩrĩo boti ya Katamaran yakinyirio mwena wa Lamu kuma bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro kũrĩa yathondekagĩrwo. Ngũrani na boti iria ingĩ yakĩtwo ta nyũmba na ĩrĩ na rumu 7, ũndũ ũrĩa ũgucagĩrĩria aingĩ gũthiĩ kuo makuo nĩyo ona gũkenia maitho. Inafanya sailing within the Lamu Island, wa tunafanya sunset, tunafanya cruising the island, tunakuja Kiwayu, tunaenda long trip kama vile Shimoni, South Coast, even to Zanzibar. Tiga boti ĩno andũ aingĩ marerĩkana nĩ makoretwo magĩkinyia iria-inĩ rĩa Lamu rĩrĩa rĩrĩ na icigĩrĩra 65 kumana na ũthaka wa mĩtĩ na mahiga manene marĩa marigicĩirie iria, wongerereku wa thamaki cia marangi matiganĩte ona nyamũ ingĩ iria cikaraga maĩ-inĩ. La kwanza kuna waving dance ambayo inakufanya wewe unasikia freshi, alafu na relax mind, haiwezi fananisha na hoteli. Second, hapa tutaraji fan, tunakula fresh air, hatutumii feni wala Unaelewa eh? No na kuri o uguo agendi aria mekinyia Lamu makoretwo magikaya unyihu wa mikawa ya gukoma ihoya kuri onjoria ari mongerere mikawa. Ambayo inatembea kutoka sehemu moja mpaka ingine, itakuwa kwamba ni imerahisisha ile changamoto ziko upande ule. Ukifika upande wa Kiwayu ama Mkokoni, changamoto nyingine ni kwamba hakuna malazi, hakuna mahoteli ya kutosha ya kuwekeza. Kama sasa tumeona kwamba kulikuwa hakuna mahoteli ya watu kulala. Aikari a Lamu morĩtio mahĩmbĩrie mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo rũhonge-inĩ rwa ũgendi nĩguo kuonania ũndũire wao kũrĩ agendi arĩa mathiĩ icera mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Rĩrĩ arĩ kiumia kĩrĩa arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcoka cukuru tamu ya gatatũ, matereba marathingatwo magĩe na ũmenyereri na makĩria kwaga gũtwarithia ngari na thibindi nene. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ rũhonge rwa ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA, rũrĩa maabitha aruo marariũnga iwanja-inĩ cia matatũ gũthingata matereba kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma barabara. Wangari Maria wa Mũigana na riboti makĩria. Thikũ ya kerĩ ya kiumia kĩrĩa arutwo maracokereria mathomo ma tamu ya gatatũ, thitĩnji nyingĩ cia matatũ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, andũ mahana ta mũgagaca na mũhatĩkano mũnene wa ngari. Tondũ ngũthiaga Naikuru ndacererwo nĩ mathaa makwa, tondũ ciana twambire kũreka ciana cicoke cukuru, tondũ ciana ingĩcererwo rĩ nĩ ũru mũno. Maabitha a rũhonge rwa NTSA nao marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthingata matereba kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma barabara nĩguo gwĩthemana na mĩtino. Wanafunzi ni wengi wengi sana, kuanzia leo kesho usafiri ni mwingi sana. Kwa hivyo tumechukua jukumu hili. Tunapozungumzia juu ya Dere Smart, pia ahakikishe kwamba wanafunzi wetu wanakwenda shuleni salama salimini. We are also taking time to speak to the students, the children in the buses, and telling them, hey, when you are here, belt up. When you are here, remember you also have a responsibility as a passenger. You have a responsibility. Msitoe vichwa vyenu nje ya magari. NTSA yugĩte rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩthũrimwo na ngari cia thukuru gũtigĩrĩra nĩ cikinyanĩirie ikĩro ciothe. Pia yanakaguliwa kama tule tunapokagua magari haya mengine ya kubeba abiria, na hata madereva wao pia tunawapatia PSV badge license. Class ambao wanapewa ni kama yule dereva wa PSV. Kwa hivyo wanakaguliwa, yanakaguliwa kila mwaka kuhakikisha kwamba yao katika hali nzuri kabisa. Matereba marĩa marahanyũkia ngari na thibindi ya igũrũ mararirikanio magĩe na ũigĩrĩrĩki, gũkũ ũrũgamĩrĩri wa sacco imwe ũkiuga naguo nĩ warĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra matereba mao nĩ mathĩkĩra watho. Matereba nĩ tũramabundithia mũno makorwo meki mũno barabara-inĩ, matigakorwo na mena speed tondũ nĩ mĩoyo ya andũ makuĩte. Magĩe na ũigĩrĩrĩku hĩndĩ ĩrĩa marakua ciana citũ, hĩndĩ ĩrĩa maratũkua ta aciari, tondũ kaba wage mbeca icio no ũtũre muoyo. Ngari nyingĩ nĩ ciongereire tigiti na gũtiga mũingĩ ũgĩkaya rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Nĩ tondũ wa uchumi ũrĩa wĩ thĩ. Rĩu nĩ ũramenya nginya ũguo fare yongereirwo ũhoro ũcio wothe no wa aciari, tondũ ciana itithũkũmaga, ithuĩ nĩ ithuĩ ta aciari tũrutagĩra ciana fare. Tamu ĩno ya gatatũ ĩgũkorwo na ciumia 10 na nĩyo ĩrĩ na igeranio 3 cia kĩbũrũri. Thikũ ya kerĩ rĩrĩa mĩhang'o ĩcokereirie ya arutwo gũcoka thukuru, rĩtana rĩraikio kũrĩ mũndũ wothe mũhũthĩri wa barabara atigĩrĩre nĩ arũmĩrĩra mawatho mothe ma barabara. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Rĩrĩa ũgũcera gĩcũa-inĩ to mũhaka ũnyue juice ya nduka, tondũ nĩ kũrĩ juice ya kĩmerera ya itunda rĩa coconut ĩrĩa yũĩkaine ta ndabu, na nĩ yendetwo mũno nĩ arĩa maceraga kuo na makĩria hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ. Mwandĩki witũ Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi nĩ aratarĩria makĩria ũhoro wa maĩ maya ma coconut kuma mwena wa Kwale. Mĩtĩ ya coconut ĩihũrĩte guothe gĩcũa-inĩ. Mĩtĩ ĩno ĩ mahũthĩro maingĩ. Ũmwe wa mahũthĩro mayo nĩ juice ya kĩmerera yũĩkaine ta maĩ ma madafu. Maĩ refreshing, yani maĩ nginya nĩ marahũnia mũndũ, ũkaigua riũa rĩrĩ ũrĩa rĩragũcina ũguo, wacoka wanyua ũkaigua wa relax na wagĩa wahota kuenjoy cama wa gĩcũa-inĩ. Ukinywa yote iko like 500 ml compared to other drinks, maybe for example soda and other beverages unapata ziko above 200 and yeah. Ndabu nĩ itunda rĩthĩ rĩa mũtĩ wa coconut rĩrĩa rĩtakũrĩte, rĩtuagwo rĩ rĩthĩ na gwacũhio na kahiũ kogĩ nĩguo kũruta ikoro rĩa nja na rĩa thĩinĩ na gũtũrwo irima mbere ya mũgũri anyue maĩ macio kuma itunda-inĩ. Anyui nao magĩtarĩria mũcamo wa maĩ maya marĩa matekĩrĩtwo kemiko o yothe. Maĩ ma madafu mena sama, yani sama wa mwanya tondu ni itunda natural rina maĩ thĩinĩ, na maĩ macio ũkĩringithania na soda ici ingĩ manufactured mena kamũcamo different, onakorwo no no drink refreshing ena kamũcamo keho kena the citric vibe ya manufactured drinks. Madafu inaonja kama ni mchanganyiko wa sukari hivi, kama chumvi, lakini ni taste tu poa. Ukikunywa unaweza taka tu kunywa tena na tena. Kutokana na drinks zingine, kwa sababu drinks ukikunywa unakojoa mikojo ya kawaida, lakini madafu inaosha kidney, inashafisha kwa figo, inatoa ugonjwa kwa mwili. Madafu inashafisha ugonjwa kwa mwili. Lakini drinks zingine kama soda, maji ni mambo kawaida, wewe unakunywa unaenda kukojoa. Endia gũkũ makĩgetha mũno kumana na thũgũrĩ ya maĩ maya ĩrĩa makĩria ĩ igũrũ mũno hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ kũrĩ agendi a mabũrũri ma nja na a gũkũ bũrũri-inĩ. Mzungu tunamuuzia 1000 ama 500. Mwafrika mwenzangu huwa namuuzia dafu 1 200 ama 150, kama amelia sana namuuzia 100. Hapo kwingine sishuki. Ũgwĩkinyia gũkũ gĩcũa-inĩ no nginya ũnyue maĩ ma madafu nĩguo ũcame cama wa gĩcũa-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Na tũgĩcokereria John Mwangali kũhotana ciringi 500,000 kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Shabiki Kaenda Jackpot. Ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. John Mwangali nĩwe mũhotani wa Shabiki Kaende Jackpot. Mwangali ũrĩa nĩ ndungata kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Sabatia ahotanĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000, nake Whitney Njau akahotana 100,000 gĩũthi-inĩ gĩa Shabiki Promotion Winner. Agĩkũngũĩra ũhotani wake, Mwangali augĩte akoretwo agĩthaka na mũthĩ wake wa mũnyaka ũrakinyanĩra, na rĩu ekũhũthĩra mbeca ici na njĩra ya kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 agũre macini cia kanitha na icio ingĩ ahũthĩre gũkorwo agĩteithĩrĩria famĩlĩ yake. Sawa. Usikie kama nimesmile. Nilipigiwa simu nilijisikia kama nimekuwa kijana, naruka, nafunga mlango, naenda huko na huko, na chini kaamini Mungu ni ukweli. Nikaamini ukweli. Manake mingi ukicheza wanakudanganya video hii na kumbe ni waongo. Lakini niliamini kweli na Mungu ambariki. I'm a student at Maseno University. I'm doing my master's in international relations, and I am a usual player wa shabiki.com. And the other day I played with 100 bob, but I did not win, but they told me that they had a promotion. So I got the 100,000 and I'm very happy. Kũngĩ nakuo njorua cia mahenya bũrũri-inĩ nĩcio Faith Kipyegon na Mary Moraa nĩ irakinyire bũrũri-inĩ hwaĩ na iramũkĩrwo na ngemi nĩ maobitha a ministry ya mathako na andũ a famĩlĩ. Faith Kipyegon arahotire thahabu 2 mahenya-inĩ ma mita 1500 na mita 5000, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngumo yake ĩtambe thĩ yothe handũ ya rũma. Nake Mary Moraa arathamakire ihenya-inĩ rĩa mita 800 kũrĩa arahotire thahabu. Thahabu ciothe 3 iria Kenya irahotire mahenya-inĩ ma thĩ yothe iraumanire na kĩo gĩa Kipyegon na Moraa. I can say, starting with the 3 world records was an amazing thing in my life, and I've seen my life change step by step. And then I was not expecting to run 3 world records, and after that, 2 gold medals in the world champs. It's an amazing thing, and it's a big, huge motivation to myself. Now that you've won, what sort of motivation does this give you? Ooh, this is a big motivation, you know. I still want to push myself to empower young girls out there to know that everything is possible in life. I think venye race ilipigwa from the starting point, wali overtake na kuenda mbele, na mimi nikasema I was like nilikuwa nataka niende front, but nikapata wameingia na nikasema wacha niache waende, then ndio nikue hapo nyuma yao nikiona venye wanaenda, but nikaona Amuni kama alikuwa anataka kupiga ende, nikakatalia hapo. Nilikuwa tu ni nasema up to the last 100 meters to go ndio nitaanza kukick. Nikaangalia nikaona nikianza kukick hapo sisi wote ni strong. Nikangoja mpaka 50 meters to go, then ndio nikatoka na nikapata nimekuwa mshindi. Good. And you realize that we are here as a whole government. The reason being, as government we have purposed to assist these people to win medals. And I was personally there in Budapest. I came back this morning just to come and receive them because they did a wonderful job. But how is the government supporting them? One is that we have realized that they need more training. And therefore we are now encouraging ourselves to put more funding on issues of training. Tugathie na mbere gukungwira uhotani wa ateng'eri aya. Tugithie na mbere, athaki a volleyball matura-ini ma Juja ni moretie thirikari iyukie iheo cia athaki a volleyball o ta uria ikoragwo iyukitie athaki a mubira wa maguru na mahenya. Ihoya riri riikitio hindi ya mbitika cia kiurata iria irathakirwo Juja kuria irarehete hamwe namba nene ya athaki undu umwe na mashabiki a mubira wa volleyball. Timu cia Juja na Kahawa Sukari nicio ira thimanaga hinya na Kahawa Sukari iraiyukia uhotani. Mithako ĩno ta volleyball no ĩgayagĩrwo mbeca nyingaingĩ gũkĩra ũrĩa maragaĩra for now, na nginya ikaheo ta football tondũ ni andũ aingĩ mangĩenda gũ participate. The selection of youngsters, this is where we can get youngsters, whereby there is mtaa volleyball. It's not all about high school colleges, but if you come to such kind of talents, I think there are some talent there. You can tap them and make them to grow. Coach wa Harambee Stars Engine Firat ni etete kambi athaki 24 kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ nĩguo mambĩrĩrie meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia kwĩgatĩra tigiti wa World Cup ya mwaka wa 2026. Firat etete kambi mũtukanio wa athaki arĩa mathakagĩra irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa mathakagĩra rigi cia nja wa bũrũri. Michael Olunga nĩwe captain wa timu ĩno ĩrĩa ĩrambĩrĩria thabarĩ ya kũmatha tigiti wa World Cup na ngucanio cia kĩũrata na timu cia Qatar na South Sudan. Mweri wa 9 ngucanio ya mbere ĩgathakĩrwo mũciĩ-inĩ wa Doha bũrũri-inĩ wa Qatar tarĩki 7 na ya kerĩ ĩgathakĩrwo gũkũ Nairobi tarĩki 12 na timu ya South Sudan. Na kuma kũu iharo-inĩ mwĩroreri hau nĩho tũkũhingĩra mũtambũrũko witũ wa Inoro thaa 3. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia haha tũrekĩrĩra gaturumo. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimũ, niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia, ngakwendithĩria ũtukũ mwega.